morning. A very good morning na nĩngetwo the Tea Master. Good morning. Good morning, baby T. How are you? I'm super fine. I am so good as well. I'm glad to see you this morning. Thank you. When I see you, I praise the Lord. Amen, amen. And I love your new denim. Where are you going? I'm going for a road trip Yeah, where? to those sides of Kitegera na uko na Manga. Yeah. Nikule nyama Yukos. Yes. Na niko na Shell. Can I accompany you? Fuel save. Eh, Anytime. anytime. I just wanted to remind you. Yes. I'm the ambassador Of Shell. Shell Fuel Save. Shell. Eh, Shell. wathakara. Maguta ma Shell. Eh, korwo nĩ manyuagwo. Ũguo matwarithagia ngari Eh. nĩguo tũrombũka nayo Nĩguo tũngĩtwaraga namo. Na ithuĩ tũnyue V-Power. Yes. Good to see you. Good to see you this morning. Asante. I'm happy for the invitation. Thank you. Nĩ ndamĩamũkĩra na njĩra nene mũno. I knew it. Ĩĩ. Makĩria ma nguo. Ĩ, handũ hararĩo rĩ. Na andũ ena maguta rĩ. Na andũ ena maguta ma buri rĩ. I knew it. Makĩria ma maũndũ mothe, Eh. you're looking very awesome. Thank you. Beautiful. It's a WCW. Ah, sorry, I forgot. You better not forget. Happy WCW, baby T. Thank you. Happy WCW, Stacy wa Digital. Thank you. Inyuĩ mũtarakĩnjĩra ũndũ. Happy WCW uncle. Anko, anko karibu. Asante sana. Stacy, happy WCW. Happy WCW Leo umeng'ara mami. na vile hakuna masaa utaimba na dakika moja. Tuimbe hiyo masaa ingine. We umezoea. Ah, unatubeba. Aya, una- umetubeba Ah, ujinga. Jana ukasema Wacha utaimba. kutubeba kama hii nini yako. His Grace akakuja huku dance. Hapana, yeye ndo alikuja kama ameingia, Unaenda ilikuwa tu mwenyewe na dance daktari. pamoja. Sasa leo mtaimba na doki. Aya, imba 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 dakika moja. Aya. Tukikuangaliaga. Our own Stacy today is dressed ni kama pia yeye anataka kwenda roadshow. Unaenda roadshow? Unajua fomu zako Eh. ubamba. Ehe. Sasa si udandia. Umesikia form ni? V-Power. Aya. There you go. 30 seconds. Yeah. Aya, batia skati, batia skati ya nini? Tummy tuck. Aya, let's go, let's go. Beautiful girl. Thank you. Sit down, relax and enjoy. Wimbo imeisha, tumekuonyeshana. Hiyo ingine watakuona kwa video ya Shell. We give the praises to Jehovah today because our God is so powerful. My God is so good and so gracious. Asante. Thank you so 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 much. Tũrathiĩ direct kũrĩ cai tondũ nĩ tũigua thikĩrĩria itũ nĩ ega no mbere ĩyo no wega gũkwĩra atĩ we mũikari wa Ndagũrĩti na matũra marĩa marigicĩirie. Stacy, are you there? Yes, I am. Tũnyitĩtwo ũgeni ndũnyũ ya Ndagũrĩti tũkahingũre supermarket nene ya Mũhĩndi Mweusi Supermarket kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Tũraria ũhoro wa Friday no. Friday no. Yes, the day after tomorrow. The day after Jorua. Yes. Rũciũ nĩ nĩ ndũ Jamhuri Day. Eh. Kesho kutwa tũgakorwo Ndagũrĩti ya ndũnyũ. Yes. Na kũu nĩkuo manjĩtire Baby T. Kũu nĩkuo rĩtwa rĩaumire. Baby T. Nĩ tũgathiĩ gũcokia Nĩ ngatho. tũgathiĩ gũcokia ngatho. Eh. Mũhĩndĩ Mweusi Supermarket, Waithaka wa Jeni, Mũthoni wa Kĩrũmba, Chef Gathemba, Team Master mwenyewe Stacy wa Digital for the first time atakuwa online. Kwa Nĩ grau. tũgakorwo na discounts cia nginyagia 50%. Ĩyo nĩ nuthu. This is what we want. Yes. Akorwo gĩbiriti kĩrauma ciringi 3 Eh. gĩkendio ciringi 1 na Na nuthu thumuni. thumuni. Akorwo mũgate ũrauma igana 50. 50 mũthenya ũcio. Akorwo thabuni ũrauma No, nuthu. 120. Akorwo Nuthu. kabagara karoima nuthu. Eh. Na tũgakorwo na offers icio exclusive discounts cia nginyagia 50%. Wow. Electronics, nguo, iratũ nĩ ũndũ wa Christmas offers. Nĩ ũkeyumĩria kũrĩa bakery, mboga, matunda, name it. Yes. Tũgakorwo twĩ kũu, nĩ tũgakorwo twĩ na iheo nyingĩ. Supermarket ya Mũhĩndĩ Mweusi Supermarket mũthenya wa Friday. Mũhĩndĩ Mweusi nĩ mũhĩndĩ mũirũ, Black Indian. Yes. Yes. Muhĩndĩ Mweusi Mweusi. Supermarket Friday, Dagoretti, ndũnyũ ya Dagoretti. Once again tutakuwa huko, nĩ ũkeyumĩria 50% discounts. Ndĩrenda kũigua na ũcio ũkaingĩra kũu atĩ erwo itunda rĩa inanathi nĩ ciringi 100 age kũheo na Na 50. 50 ĩ. Kĩratũ nĩ 5,000. Matano. Kĩa matatũ 150. Ona mũndũ enda uniform thaa ici nĩ ihinda rĩega mũno oke Muhindi Mweusi ambie Mũtu gwĩka nuthu. shopping. Yes. Kameme wenda kũgũra nuthu. Television nuthu. Nuthu. Muto nuthu. Nĩ ũkeyumĩria ndũnyũ ya Ndagũrĩti na matũra marĩa marigicĩirie, Kawangware, Ambatai, Waithaka, Ĩ, he kũndũ kũngĩ Rĩruta, Satellite. City. Andũ ona Ngong'u, Ambatai. Ona Ngong'u. Yes. Kibera. Kibera. Kũrĩa Toy Market. Yes. Nĩ ũkeyumĩria tũcemania kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa gũgwĩtwo ndũnyũ. Muhĩndĩ Mweusi, thank you nĩ gũcagũra Kameme tabarĩra ya gũcanjamũka, tũkũrugũrĩrie nduka ĩyo. Ona no twarie wega na Bishop JJ, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Bishop Ben ena igongona mũthenya wa Friday. No twethe Bishop JJ agatũhoera, Yeni. atũhingũrĩre nduka ĩno. Arenge kamba na hoithie. Tondũ magũtũhete 20% twamera no no no, ai, tume Nairobi. Tũthiĩ kũndũ andũ aitũ Ndagũrĩti. Tũthiĩ Ndagũrĩti mũtũhe twendi. Hapana, Ah, nĩ mũratũhũthia. hapana. Ici ci matumbo. Tũhei 50, mwatũkua atĩa? Kabisa. Yeah. Friday we are coming. Chai. Nĩ ithaa rĩa cai na tea master. Haya, nginya nĩ ũraringithia. Ngũigua wega. Atĩ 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 atĩ. Nĩ ithaa rĩa cai na tea master. Ũkĩreherwo nĩ Tea master. Kau nĩ kega. Na tũkĩingĩra mwe kwa mwe thĩinĩ wa cai. Kukutetea ni ngumu. Lawyer wako naye akuwe na lawyer. Atĩ nĩ ithaa rĩa ũ? Nĩ ithaa rĩa cai na tea master. Ũkĩrerwo nĩ Tea Ũkĩreherwo master. Musarabu. I love that. Tukiingira mwe kwa mwe thĩinĩ wa cai. Yes. Chai kwa mkutasari. Leta chai. Kama unapinga chanjo ya ng'ombe, una pepo. Hatujasikia. Kama unapinga chanjo ya ng'ombe, una pepo chafu. Ngai wakwa. 104 billion ya ndani kutokomea. One 04 billion. 104 Yes. billion. Yes. Ku? Kutokomea. Are you kidding us? Yeah. Right? Hiyo ni matemo tu. Tutaingia kwa chai, tulia. Haya, guy. Tulia, chai chemke. Yes. Yes. Na mwisho, march against femicide kupigwa na adrocide. Hiyo ni mapepo. Pepo. Na tukiingia moja kwa moja ndani ya chai. Ndio. Kama unapinga chanjo ya ng'ombe, una pepo. Yeah. Kidogo na kuingilia ndani ya cinema. Cinema yenyewe inaitwa cow vaccination. Ama ukipenda ni pepo part 2. Starring kwa hii cinema ni ng'ombe. 22 million of them ni starring. Jangiri Dosi ni mkulima. Mwenyewe. Na Kimonda. Na sasa kuna Kinyonyo himself. Ati kuna starring. Starring mwenyewe hapa ni ng'ombe. 22 million cows. Yes. Yes, na sasa kuna pia Jangiri Dosi ambaye ni mkulima. Kuna Kimoda. Ambao ni viongozi hapa na pale. Na sasa kuna kinyonyo. Oh my. Angalia sinema. Sinema yenyewe ama ukipenda chanjo yenyewe imeandaliwa kutoka Amerikani. Chanjo ikasemekana ya kwamba ikuje Kenya ndio iweze kudungwa ng'ombe 22 million za wakulima. Ng'ombe ambazo zinasuffer foot and mouth, PRPP, CDM, JKL, JDC. Hatujui abbreviations zinamaanisha nini. Kidogo makimoda viongozi pamoja na majangiri dosi Wakulima. Wakaanza kuteta, wakaanza kusema hapana, mbona mnasema ng'ombe zetu zidungwe? Ati zikidungwa zitaacha kunyamba ovyo ovyo. Mnyambo ambao inaleta global warming. Inaitwa AKA guthiota. Ng'ombe zidungwe foot and mouth ziweze kuset. Pale majangiridosi pamoja na vimoda wakaanza kupinga. Oh my. Kupinga. Kinyonyo mwenyewe akasimama siku ya jana na kusema, nyinyi ambao mnapinga ng'ombe hata wengine hamuna. Tuliuza tulipe fees. Mnapinga chanjo hamuna, hiyo ni pepo. Tuliuza tulipe fees, lakini watoto wakafunga siku 600. Ndio maana mnapinga. Sema wengine mko hapa mnapinga chanjo ya ng'ombe ya foot and mouth. Hiyo kama sio pepo ni nini? You're not foolish. Yes. See, that's stupidity. Yaani tunakusaidia ng'ombe yako. Unajua kidogo nikisoma katika historia ama nikisoma kuhusu dawa ambayo ilikuwa inakuja chanjo. Wanasema ya kwamba maziwa yetu ikifika kule haiko sawa. Wazungu wakikunywa wanasikia hai. Na sisi? Sisi hatuna problem. Wazungu wanasema maziwa ya Kenya, wakiwekewa ya Tanzania, ya Kenya, Uganda, wanasikia ya Kenya. Iko na githana. Hapo ndio waliamua hii dawa. O, ng'ombe za Kenya zinashuta sana. Zinalipika kwa munyambo. Na inaharibu hewa. Kuna uwezekano hiyo mshuto ya ng'ombe ndio inafanya tukue na pepo. Hii ni kulingana na utafiti uliofanywa na Umarekani. Akasimama na kusema, nyinyi ambao mnapinga chanjo za ng'ombe, nyinyi ambao mnapinga foot and mouth isidungwe kwa ng'ombe, kama si pepo. Hey, you must be very stupid. How? How? Utapingaje ng'ombe achanjwe? Sasa. Tukiwa tu pale kwa chai. Sasa hata hatujakula si majangili dosi. Hatujadungwa sindano. Ya zile magonjwa tuko nazo. Ndio. Hata akili. Mental. Tuko na shida. Ng'ombe haina brain. Situpewa kwanza brain free. Na hair free, molasses free. Then we can talk. Ya muhimu, unajua tukienda katika hizi show tunaendaga. Ng'ombe zinatembeanga. Zina catwalk. Sasa ng'ombe imeshiba na iko na foot and mouth. Si hata nyinyi wasichana mnavaa high heels na mjakula. Tunaonelea. Tudungwe. Tudungwe kwanza. Walking style tutajitafutia. Kegwere. Kegwere. Wese ari murakaru. Ugeciria? Ii. Mũngĩgiria atĩa ng'ombe icanjwo? No nĩ ithuĩ tũmũrakarĩtie. Tokorwo nĩ maraiguanire kũrĩa Isabeli tweteire part 2. Mũngĩgiria atĩa ng'ombe ithecwo cindano? Kana maraga. Ĩ. No rĩu rĩ, ithuĩ rĩ, hĩndĩ ngoma yatũnyita walio pale walipinga kila kitu. Ndio. 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Nĩ tit for tat. It's a fair game. Kila kitu BBI pinga. Ndĩna rĩciria. Express Highway pinga. Pinga. Everything pinga. Sasa it's now your time tupinge. No araugire ũũ, no igũthecwo mwende kana mũtiende. Na niĩ ngeciria atĩrĩrĩ, no ĩtaru iria no nginya tũnyue. 90%, 99% ya Kenya nĩ manyua iria. Ũguo cindano ĩno ya mũtwe ĩno tũkona thĩna nayo na nĩtũregaga gũthecwo rĩ, ĩngĩkorwo yũkĩre ĩroka iria-inĩ rĩ, no nĩ twahona. And moving on to other stories. Ati waliopingwa sasa, waliopinga wanapingwa. Sasa ndio wanapingwa. Ogopa dunia. Ndio hiyo sasa. Ogopa karma. Ogopa Mkikuyu. Mkikuyu alisema Yes. akiwa amekaa hivyo. Ndio. Akiwa amevaa hiyo hide. Rũa. Rũrũ rwa ng'ombe. Atenjeka na njeka. Ndĩrĩ marũrũ. Atenjeka na njeka. Itirĩ marũrũ. Mũthuri horera. Ũrenda kuga na bado? Horera. Mũthuri. Tumia maraiga thayũ. Horera. Mũrĩũkĩra mwakora ithece. Waga kwenda stress. Netia memo kũrĩa. Nyamũ nĩ kũhũra nyamũ. Hũra ndabũ. Mũthuri. Dawa Black. ni kulewa. Mapa makule. Tũthiĩ cai ũcio ũngĩ. Moving on to other stories. 104 billion iria cirarĩ cia SHA zimetokomea mbali. Ngai. Nĩkĩo gũkĩrĩ kũũru. Rĩu icio nĩ irathire ũguo. Nĩkĩ? Rĩu ciragĩthire. Adani agĩthire. Arabu Citangĩgĩcoka akĩrĩ mũrĩa na ninyu mũramũkanjire. Adani wakĩrĩ wa airport. Ici cia SHA akĩrĩ ho thĩinĩ. Kwarĩ na andũ ana. Rĩu rĩ, thutha wa maũndũ mau mothe nĩ marongereirio ũngĩ wa gatano. Oh. Ndũtiramenya rĩtwa no araheirwo 20 billion. Ara macini njerũ. Ĩ rĩu arehe macini ingĩ njerũ rĩu iria cigũteithĩrĩria. Mũtige. Ana ndarĩ airport. Adani akĩrĩ nginya Na ĩno. Kentraco. Akĩrĩ nginya ya SHA. Maheni. Ĩni. Arabu Rĩu rĩu to nĩ arathire rĩ na nĩ mwarĩkanire nĩ ũkĩmwĩtia mbia cigana. 104 billion. Rĩu ithe ti athiĩ agĩthiaga ũguo. No nĩ twĩtĩkĩtie ahĩte mũno. 20 billion iraheo ũngĩ. Ona nĩ Ngai wake wetĩkĩra thiĩ. Nĩ marĩaga ng'ombe. Oh, mahoyaga. Mahoyaga ng'ombe. Na reke ngwĩre. Acomokera arĩa. O arĩa mahutĩrio ng'ombe. 104 billion. No menye rĩu gũthiĩ bũrũri ũngĩ. Bũrũri ũyũ nĩ mũtongu. 20 billion rĩu cirareheirwo ũngĩ nĩgetha rĩu tũbacĩce ũhoro ũyũ wa SHA. Nĩkĩo ikwamĩte. Rĩu nĩ 20 billion. Na reke ngwĩre kwarĩ na no mũhĩndĩ ũngĩ bado wetagwo Kamles Patni. Njogu wa Cira nĩ amũĩ. Ũyũ rĩ okire akĩra Kenya nĩ arĩmĩheaga gold. Ateng'erio akĩhonoka. Akĩhingũra kanitha haha. Na njogu ũyũ wa Wacira nĩ athiaga kũrĩa mũgate kuo. Tũthiĩ. Nĩtumĩre tũthiĩ tũthiĩte. And moving on to other story. Yes. Ira kũrarĩ na march against femicide. Bũrũri ũyũ nĩ mũtongu. Yes. Kwarĩ na march against town. Njũragano cia atumia. Kũregana nacio. Yes. Rĩu makĩorũra rĩ atumia rĩ ngwĩciria mbeca ici ciarutirwo he mbeca ciarutirwo nĩ mũnene wa bũrũri Mirioni 100. Ngwĩciria borithi nĩ magairwo cigana ũna cia kũhũra atumia. Nĩo maramatitimũraga taũni. Nĩndikuona cai. Na atumia rĩ marũgama marahũra kasamueli gokĩte. Nĩ gatumia. Karoragio we ni we uko na wapi? We ni mwanamke wapi? Nĩ gatumia. Na karathathio. Arakore karĩte cia atumia. Borithi nĩ magairwo. Magĩciria ciao ti cia kũrũa na njũragano cia atumia. Nĩ kũhũra atumia aya. What are we doing? Eh? What are we doing? Nĩ exercise. Ũngĩkiuga nĩkĩ? Where are we? There. Just there. Atumia marokĩra Ĩĩ. kũrũrũngana kũrũa na njũragano. Gwĩka awareness nĩgetha mũtigane na kũmahũraga. Tũtige na, na kũmũhũraga rĩu. thirikari nene Ĩĩ. ĩkĩheana milioni 110. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Borithi rĩ, Eh. ngwĩciria nĩ maraikĩtio kĩndũ. Eh. Ĩĩ. Nao? Maramateng'eria, maramahũra. Nao mareka awareness against police. Nimekubali. Eh? Kuna pepo. Nao atumia marũgama. Kuna pepo Mahũra chafu. kasamuel. Kuna pepo chafu. Ona kona gakoete Gatiragĩũkĩte. nĩ karorwo. Kaendaga kũrutwo mũbuto. Tokorwo nĩ kamũtumia. Nĩ thaa ithano. Sabina Woi, sijapatana na wewe tangu unipe majina. Sasa niangalie, Na kuona niko hapa ndũĩ rĩu we mwĩna- recap. mwĩna mũndũ ũyũ Eh. no inyuĩ gũkũ mũmemerekagia na father tongue. Mũngiuga mũmemerekie na mother tongue no mũthire ceceni ĩngĩ. No rĩu tũtirakĩingĩrire GEMA. Mwĩna mũndũ ũyũ. We are registered members of GEMA Ĩĩ. officially. Ĩĩ. There's nothing you can do about it. Na mũgakĩnyitwo ũgeni. Ndũgĩtũnyite ũgeni rĩu tũu nĩgetha tũiguane. Kano kano karanja. Kano karanja no tũnyite ũgeni Nyite gũkũ ũgeni. GEMA. Ĩĩ. Eh. Mũrĩ a mwaitũ na rĩu nĩtũragĩkena mũragĩũkire Ĩĩ. makĩingĩrio thĩinĩ wa ngema Yes. no ũhoro nĩ atĩ inyuĩ gũkũ mũmemerekagia na father tongue Yes. mwĩna gĩthembe Wa Mũikari. Ũyũ gĩthembe Ĩĩ. Tiguo ndĩraiguire character ya Raila Odinga thĩinĩ wa ngoni ĩramwĩta. Gĩthembe. How are you? I'm very good. You are very smart. No kũgeria. No kũgeria meni. Ĩĩ. Nĩ ũrĩa gũikaire no kũgeria. Ĩĩ. Number two nĩ ndĩraigua nĩ ũgakorwo wĩ line up-inĩ ya headliners arĩa makaina mũico wa mwaka kũrĩa rwĩmbo. Ĩĩ, na nĩ ndĩramenya nĩ ũhoro wĩna ũteti mũingĩ na no tũgũkĩgiana na ũteti ũcio o ũrĩa ũkwĩgariũra tũkũgiana nacio Yes. tondũ no wega njĩre mũthikĩrĩria o ũrĩa mwenda kũhoria mũhorie. Ĩhoragio nĩ mũtuce. Ũndũ ũcio mũreka kana ũrekwo nĩguo kũkunĩka ũndũ ndĩrakinyagĩra tondũ nĩ ndĩrakinyire nĩ ndĩraririkanirie atĩ hĩndĩ ya cai wa mũndũ ũyũ aretagwo ndũĩ hĩndĩ ya mũndũ ũyũ Cai. ũgwĩtwo, ĩĩ. Tea master. Ĩĩ, harĩ kĩgĩna kĩarutirwo nĩ Moses Kuria na nĩ augire nĩ gĩa gũteithĩria iheo ciothe nginya kĩao akĩgweta na rĩtwa. Nginya Rĩu nĩ gĩaku. ndĩramenya ũhoro ũcio nĩguo mũkoretwo mũkĩenda gũkunĩka na nĩkĩo rĩu mũrambia gũkiuga kũgĩe hangĩ ha gũ patch up. But no tũkwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Mũthenya wa kũhinga mwaka kũrĩa Nocras Riverine. Bata nĩ ndũkae gũgakuhĩrĩria kamero. Aca, nĩ ngoka memerekia magĩtwo Ngĩnyitithania ici inya. Inya kĩ? Inya mũcibi mũcibi. Nĩ ũguo. Ũkaingĩra na Sabina Woi. Yes. Ehe. Njoke njoke Wairimũ. Wairimũ. Ehe. Ehe. Njoke njoke nĩ ũndukanĩirie. Nĩ ũndukanĩirie. Njoke njoke tũro hau. Tũro hau Ĩĩ. wĩyohete. Ĩĩ. Kahũra thimũ ũigue mũtenjo. Yes, yes, He yes. rũngĩ wendete mũno. Ĩĩ. Wendo nĩ wendo, wendo nĩ wendo. Nĩ wendo, wendo, he something rwa wendo. Hoya wendo. Hoya we- Oh, yes. Ehe, he ũngĩ wa wendo. Wendo ũyũ. Wendo nĩ ũheaga rwĩmbo rũu mũno na ngarũhũra. Ehe. Nĩ gũkorwo ndakũririkania. Yes, ĩĩ. Na tũgĩeterere ona your own composition as well. Nĩarandĩka rwake. Sabina Woi, Salim kagocire onake akĩandĩke rwake. Well, hena tũmaũndũ twĩrĩ ingĩenda tũigue kana tondũ tũkoragwo twĩ kũrĩa mohoro-inĩ. Ĩĩ. One nĩ vaccination ya ng'ombe. Ĩĩ. Ever since ng'ombe nĩ ikĩhũragwo njanjo. Yes, yes. Na ũngĩrora thĩinĩ wa ng'ombe na ĩngĩgakinya ĩgũrwo nĩ mũthuri wĩtagwo ta Pius Ngugi wa kũrĩa Moredans. Yes. Kana ng'ombe kana iria rĩendio ta kũrĩa Brookside for example. Yes. Ng'ombe ĩyo ĩkoragwo Ĩrĩte irio nyingĩ, maybe 90%. Tũmaũndũ tũtũ tũngĩ twa cumbĩ na deworming na mũnanda is just a drop of water in the ocean. Ĩyo na gũcitheca, tondũ nĩ gĩkĩthecagwo na gũkĩrengwo hĩa. Andå ngä mä theca ihå. Is a dot na ndũngĩkĩmĩtheca ĩhũtu. Ningĩ rĩu gũgagĩtuĩka gũtirĩ na awareness ĩkĩtwo nĩ ũhoro wa arĩmi kũhũrĩrĩrio hihi njanjo ĩno. Nĩ twarĩtie ũhoro ũcio na mawakiri, tũkaria na arĩmi, na arĩmi nĩo ene ng'ombe. Rĩu ndingĩgĩũka gwaku ngwathĩre mwana na kana ngwathĩre ngũkũ ciaku kana tũgwathĩre thungura. I don't know what you'd think about it, nĩgetha tũcoke twari kaũndũ kangĩ kamwe. Ũmũthĩ tũtiendaga maũndũ maingĩ, tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ndagĩtarĩ. Nĩ ndanyita. Ũhoro ũcio nĩ ngoretwo ngĩgeria kũwenjenjera makĩria nĩgetha ngĩe na ũtaũku mwandandũku wĩgiĩ ũhoro ũcio, na ngwĩciria hihi thĩna mũnene ũngĩkorwo gũkorwo thirikari ĩtanambĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo civic education. Nĩ ndĩraigua gũkĩrwo mũno atĩ njanjo ĩyo ĩrekwo nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria ng'ombe gũthuria na gũthũkia rĩera. Na ngĩgeria kwenjenjera rĩ, statement iria niĩ ndĩracemania nacio cia mbere rĩ, no ndirĩkĩtie harĩ kwenjera njera ũhoro ũcio, iria ndĩracemania nacio cia mbere rĩ, irauga nĩ kũgacĩrithia production ya nyama citũ ikorwo na gĩkĩro gĩgũkorwo gĩ competitive thoko-inĩ ya mabũrũri, thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Icio nĩ ng'ombe cia nyama. Ĩĩ, kwanatuĩka atĩ maita maingĩ twendia nyama nja ya bũrũri nĩ icokaga nĩ ithiaga, yani nĩ twaga thoko njega nja ya bũrũri nĩ ũndũ wa ũhoro wa gũtuĩka atĩ itirĩ na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire, na gũgatuĩka ĩyo nĩ ũmwe wa itũmi iria iragĩtũma kĩ gũtuĩke nĩ gũgũthecwo mahiũ njanjo. Harĩ harĩa nyenjeire, ndirĩ ndĩrakinyĩrĩra aspect ĩyo ĩngĩ ĩratuĩka ya ũhoro wa rĩera, no nĩ tũgũthiĩ na mbere kwenjera. Niĩ ndingĩenda gwamba gũteng'era kuga kĩu nokĩo tu gĩtũmi gika itarĩ ndĩrataũkwo, no nĩ wega tũgĩthiĩ na mbere maũndũ marahutia mũingĩ across the board, gũkamba gwĩkwo civic education njega nĩgetha gũkaga propaganda, gũkaga misinformation, tũkamenya wega ũndũ ũyũ rĩ warehwo ũrongoreirie kĩ, tondũ angĩkorwo nĩ ũndũ hihi ũrongoreirie ũndũ mwega rĩ, no ndũreranwo wega rĩ, andũ matigunĩka. Yes. Na tũrĩ o hau, tũgĩthiĩ kĩũria kĩu kĩngĩ, nĩ ndĩrarĩ Gĩthũngũri kũu, nĩ nĩ mũciĩ wa iria na nyama na ũrĩmi. Twĩ nĩ tũrĩ macani, nĩ tũraragia ũhoro wa macani na tũgakũngũĩra macani maitũ atĩ nĩmo namba 1 thĩinĩ wa thĩ. Nĩ tũrĩ na kahũa, na arĩmi aitũ gũtirĩ kĩndũ mainũkagia. Nĩ twarĩ na indo ta pareto gwitũ, twĩ na waru, nĩ tũrĩ indo ingĩ cia bata mũno. Ici ciĩkuo na ndawa cia mĩmea ta macani, coffee na kĩ, korwo nĩcio ciamba kwamba kũguna mũrĩmi, ĩ tondũ macani maumĩrio, kahũa kaumĩrwo, makonyora meka, that is what ng'ombe ndĩrĩ atĩ baida ĩyo atĩ is not the real gold. Ona ti aingĩ tũtwaraga iria majuu. Thahabu itũ ĩ macani, thahabu itũ ĩ macani, ĩ kahũa, ĩ mahũa, mahũa nĩwanyita, ĩ maovacado na mahash. Korwo nĩ icio tũramba kũgacĩrithia rĩ, iria ikoretwo ciĩkuo rĩ, broker na cartel nĩ mathũkirie kũu biũ rĩ, na maũndũ ta maroraga andũ aitũ aya marakamĩra ng'ombe ici na gũcihe irio, anake aitũ illicit brew. Twanjie ũhoro wa kũrũa na illicit brew, tũrore ũhoro wa kahũa, tũgacĩrithie macani. Maũndũ maya mangĩ ma njanjo icio rĩ, mũrĩmi ena kanyamũ mũgũnda rĩ, ena kanyamũ mũhuko rĩ, nĩ akũhota kũhe ng'ombe yake ndawa, Ĩni, ona gũkĩgĩra nĩ akũhota nduka. kwĩhehe irio, nĩ akũhota kũrĩha bithi. There are things that are gold to us na nĩ ciateanĩirio cikĩhutahutio ũguo mwaka o mwaka, igĩtuĩka ciaheo obici ĩrĩkũ, anga kĩ, kaũndũ kau gagĩthira. Rĩu twaingĩra ng'ombe, gũtirĩ ũndũ ũrahutio ũkahinyio. Maybe that is the anger tũkiuma hau. Na gatũrũ koguo wothe wauga rĩ, nĩ kũbatarania kwa line priorities. Priorities. Tũmenyage hihi nĩ ũrĩkũ tũbatiĩ kwambĩrĩra, tũgatigĩrĩra ũcio nĩ waitherana, tũgathiĩ ũcio ũngĩ. What are the priorities? Ĩĩ, ngwĩciria nĩguo auga. Ndĩreciria rĩu hau ha cindano, maybe mũrĩmi agakĩona is No, not no a priority. tũgũkĩenjera ũhoro makĩria Nĩ tũkwenjera. about that Fair enough. vaccination. Nĩ ndaigua ũhoro wa Njikũ, mũmemerekia witũ kana our reporter, akĩaria ũhoro wa reaction ya first, the sixth and is it the fifth? Fourth and The the fourth and fifth. The fourth and the fifth. Ĩĩ. Nĩgetha tũhingĩre hau. Ĩĩ, nĩ mawoni, nĩ riboti yuma ya mawoni ma ndũkĩ ũyũ. Nĩ kũrakĩrĩ na ũhoro mũnene ũragĩthire na mbere mũthenya wa iyo, ũhoro andũ aingĩ matakĩwĩrĩgĩrĩire, nginya metha-inĩ ya mohoro wagĩkinyirio ũrĩ ũhoro mũhiũ, ũyũ wĩgiĩ gũcemania gwa President Uhuru Kenyatta na the sitting president, Dr. William Ruto. Rĩu nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩrorwo. Igũrũ rĩgiĩ wa mbere ũramini atĩa rĩu na matukũ mokĩte. No wa mbere, korwo nĩ mbere gũtiekĩkire ũrĩa kwarĩ na ũhoro wa Embu, ndingĩratanyĩte ũndũ ũyũ. No kuma Embu nĩ ndambirie kuona tondũ ũngĩhanĩka. Ngĩgeria gũthoma body language ĩrĩa ndonire gatagatĩ ka former President Uhuru na Professor Kindiki, the DP, na makĩrĩkia kuma kũu rĩ, harĩa mambire kũng'ung'uana rĩ, mbica ĩyo ya marĩ atatũ plus rĩu now the President Ruto, kũringana na ndamĩrora ũguo body language rĩ, ndonire ta andũ marĩkirie na kwĩrana, "Nĩ tũgwethana we." Nĩtũrĩethana. "Nĩ tũgwethana we," kana kaũndũ karĩa gũkĩrĩkana atĩ hihi nĩ gũkoretwo na mĩcemanio ĩngĩ, no yo ndĩrĩ yakorwo ĩgĩkorwo ĩgĩũka kĩng'ang'a-inĩ rĩ. Kĩũria kĩnene nĩ kĩ gĩatũma nginya President Uhuru etĩkĩre ũyũ ũkorwo kĩng'ang'a-inĩ? Nĩ kuga nake nĩ etĩkĩrĩte harĩ ũrĩa mangĩenda kũnyitanĩra, hihi gũthiĩ na mbere. Na mũno makĩria, ũndũ ũrĩa ndĩrekĩrĩire ũritũ mũno rĩ, andũ aingĩ nĩ marahana ta marauga atĩ nĩ ta President Ruto ũrahana ta aretindĩkĩrĩria kwĩ President Uhuru. No niĩ ngĩthoma statement ya President Uhuru, statement, sentence ya gatano ndĩramĩkuire na ũritũ mũno. Ĩraugire President Kenyatta encouraged President Ruto to form a broader and inclusive thirikari nĩ ũndũ wa maũndũ ma inclusivity na development. Nĩ ndĩrakuire statement ĩyo na ũritũ mũno, kana sentence ĩyo na ũritũ mũno ĩrĩ thĩinĩ wa statement ya Uhuru Kenyatta. No ũkorwo hihi nĩ aronire bata wa, kana nĩ aronire we tangĩrirĩria kũnyitĩrĩra kana kũnyitanĩra na President Ruto harĩ itĩna rĩrĩ rĩake rĩa mĩaka 5, ahote rĩngĩ gũkinyanĩria maũndũ maigana ũna. Tondũ nĩ gũcacire. Hihi nĩ ũndũ kũritũhire wa maũndũ gũkorwo maritũhĩte. Mũno. No ningĩ no hakorwo na ũndũ ũngĩ harĩ andũ arĩa me gũkũ bũrũri ũyũ me muoyo rĩ, no president no Uhuru wanakorwo arĩ president, ũcio ũngĩ ti ũrĩa ũkĩrĩ gĩtĩ-inĩ. Ah, arĩa angĩ makĩrĩ kuo matiagĩthiagire. Nĩoĩ na no akorwo agĩtambũra atĩ president having been an incumbent, having been a president, nĩoĩ an incumbent no akorwo akĩrutanĩria na njĩra iria ciothe angĩka kũ remain kana gũthurwo. Ũririkane arĩ kuo hĩndĩ ya gũcoka re-election ya Mwai wa Kibaki, nawe akĩrĩ kuo nĩwe wakĩrĩ injinia wa yake. Nĩoĩ ona ũrĩa wĩkuo no etungumanie mũno kwenda gũcoka. No eyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo hihi hena ũhotekanu mũnene wa ũrĩa wĩkuo gũcoka rĩ, my interests will igakorwo igĩcavwo atĩ hihi na hihi, na tondũ we nĩ atungatire hake na agĩtungatĩra bũrũri to the best interest, to the best He could. Yeah, to the best he could for the betterment of this nation. Hau hangĩ ti ũhoro wa bũrũri na rũrĩrĩ, hau hangĩ hagĩkorwo he hake kwĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ ngĩthiĩ na mbere rĩ, na niĩ hakwa rĩ, rũĩ nĩ atwĩkĩire maitũ, nĩ atwĩkĩire maitũ. Rĩu nĩ ihinda rĩake nĩekire rĩa maitũ. Gũtungatwo. Angiuga nĩ ekwenda kũrora hake rĩ, ndarĩ kĩndũ kĩngĩmũgiria. Angĩroranio nĩ atĩ the chances that iria ciĩho nĩ cia the current president gũcoka rĩ, aigue nĩ ekwenda gũikara hakuhĩ na mwaki rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũgiria, tondũ we ndarĩ na mũrigo rĩu akuĩte wa rũrĩrĩ kana wa bũrũri. Nĩ wake. Nĩ arutĩire bũrũri wĩra wake, na twĩna maũndũ maingĩ tũngĩkiuga marĩkire. Nona rĩu kĩrĩa rĩu gĩgũtigara gĩkĩũrio nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria President Ruto kuona kĩrĩma kĩrĩa kĩrerĩkana ta kĩmũrĩte? Ũndũ ũcio rĩu nĩguo gũtigara tũkĩroreire tuone kana nĩ ũkũmũteithia gũcokia. Tũkĩhe maitho. No harĩ na ũndũ ũmwe wĩna ũhotekanu mũnene, angĩkorwo former Prime Minister Raila Odinga nĩ agakorwo nake akĩnyita mbaru President Ruto gĩthurano gĩũkĩte, nakuo rĩu kuongererwo mũhwa wa Uhuru, chances cia President Ruto kũgĩa na re-election, ona ĩngĩkorwo na margin nini, ona hatarĩ kĩrĩma irĩ oho, ona kĩrĩma kĩngĩmũra, chances ciake gũcoka anyitĩtwo mbaru nĩ Raila na akanyitwo mbaru nĩ Uhuru irĩ oho. Ĩ, chances ciake irĩ oho. No wone coalition ĩyo ĩngĩ ĩgĩkorwo ĩkĩng'eng'ana nake rĩ, ĩrĩa hihi ĩngĩkorwo na Mheshimiwa Rigiji, hihi ĩkorwo na Mheshimiwa Kalonzo na angĩ arĩa mangĩũka rĩ, ĩkĩngana around 40 something, na wone ya President Ruto ĩkĩgĩa slightly 50, slightly above 50. Anyway. Nao nĩ agĩcoka tũgĩthiĩ na mbere. However, no ũkĩone ningĩ gwagĩkinya hĩndĩ ĩyo maũndũ mekũnjũra ũndũ ũngĩ, arĩa ũraugĩte nĩ mathiĩ harĩa rĩ, ũmone na hangĩ na kumĩre ũndũ mũgeni. Icio nĩ siasa. Ĩĩ, no nĩ wega tũtige gũkorwo mũno hingo ciothe tũracira na matũkũya, ũgĩcira na matũkũya ta ona story icio imwe tweka rĩ, amwe arĩa maraheana mawoni rĩ, kũrĩ ũraigua makĩaria na matũkũya maingĩ mũno. Ũkĩaria na matũkũya, wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ, share yaku handũ-inĩ hau rĩ, ĩ nginya gĩkĩro kĩrĩkũ? Very good. Ĩĩ, na tũtigekĩre siasa kĩinĩ ngoro, tũciĩkĩre mahũri. Mahũri. Ĩĩ. No kaĩ hau ha utabiri yako ũrarĩ haha ũratabiri Trump na ũrarĩ kwa Harris mũratungumana. Ĩĩ, no Koguo nani twarĩ ona nja ya mohoro. Utabiri ndarĩ na haha Trump. Ngĩgũtambirie ĩra ya gũkũ. Eh? Atabirire Harris mena mũrũ wa macua. No twarĩ nawe tũgĩtambiri cia gũkũ. Eh? Ũkĩenda kũhũrĩra na haha nja. No ici no ndĩrenda nĩ tũkũbet, but it's too early. Reke andũ aitũ mambe marutĩrwo wĩra. Reke It's too early. Andũ aitũ reke mambe marutĩrwo If wĩra. anything, another thing that I can say ĩngĩkorwo ĩrĩ quite unpopular, but nĩ woni wakwa anyway. Na wĩna maoni maku. Ĩĩ, andũ nĩ matige mũno kũharas atongoria, nĩ mareke mamarutĩre wĩra. Okorwo kũrĩ ũndũ mũtuĩrĩire rĩ, ũguo mũtuĩrĩire rĩ, ayoka mwĩka guo harĩa mũthenya ũrĩa, reke ambe atungate. Very good. Ĩĩ. Nake ũyũ ũragĩtungata nake agĩtige gũtũtungata tarĩ favor aratwĩka. Nĩ ithuĩ twokĩrĩte kũmũikĩria kura, nĩ itũ. Tondũ nacio indo Na nĩ ithuĩ tũramũrĩha. Tondũ nacio indo ti ciake, nĩ Ti cia ciake. nĩ cia Wanjikũ. Ĩĩ, ti ciake, ti cia mũka wa mũndũ, ti cia mũrũme wa mũndũ, nĩ ci But I strongly condemn ũhoro wa kũharas atongoria moka gũtungata matũũra. Nao atongoria acio tũkamera matige gũtũserve tarĩ favor. It's not a favor. No, ta rĩu we ti favor ũreka mũthikĩri kũmũthomera mohoro. Exactly. It's not a favor. Yes. It is their right. Yes. See you. Ndarĩkia. Aca, reke tũhutĩrie kĩhibungo kĩmwe. Gĩa kĩ tũgeka Friday? Friday twĩ ndũnyũ. Aca, tũtigĩrie na outro yaku. No twecia mĩgate. Ona Raila aria rĩ, nĩ kitendawili. Tũinĩre rũrĩa Maũndũ famous. macio ti maũndũ magũkorwo me valid until you validate your Sabina Woi. Atĩ niĩ ndĩreciria iremithia irauma mwana. Ũrathiĩ hau hogakũndema. Ambĩrĩra. Busy Wanyete Preparatory.